Well, no to thiete owega na ni ngatho nyingi muno ni guikarania na ithu thiini wa tabarira ya Drumeni ho ino muthe twina deputy governor wa kuma kuria Nyeri Caroline Karugu niwe muikariri gite wa kanjo ya deputy governors niwe turathie na mbere na kwaraniria nake hwaini wa muthe tukiranagia ciuria citiganite na muno muno uria ma deputy governors mareda gukorwo magika Caroline hwaini wa muthe wauga wathurirwo ni deputy governors mirongo ina na tano magikwira maya nimo maoni maria maitwo nginya ugitweka muikariri giti wao tatwiri atiriri ni atia murenda murenda watho usejio uhane atia niguo niguo theine wa watho uria twinaguo muthenya wa umuthi article 179 sabbatical 5 you get at deputy governor eterere o kinyaka heo wira toka kiuga atiriri twinariendekithia na nitwandikite memorandum tukane gera haji timu ya haji rere rathirukaga ya bbi tukoiga ati tondu wa vicio ni ya gativa ni kiheo wira ki gativa tukoiga atiriri deputy governor ri ni aheo portfolio emwe county ri portfolio yogima mwiri ni ri portfolio ya uhoro wa mavaravara ni ri portfolio ya environment portfolio ici ciothe ni ri portfolio ya mahiu nigukirorwa atiriri governor arore one of these portfolios oige atiriri deputy governor ikoragwa ri deputy governor na minister wa county wo horo wa ogima wa mwiri kana wo horo wa mavaravara na infrastructure akorwo kuri kaundu kangi arahingiria muingi tondu mundu uyu ni murihe ni muingi tondu mundu uyu ni ahitire akiuga ni aritungataga muingi na riu kadiva uria mutigite emutigite eterere oige oige mugire wa eterere o nginya riria akaiguirwo tha aheo kawira na kwa ingira siasa siambiriria kuingira mundu uyu akaimwo wira watuika ati ona kuri andu maraugaga atiriri ni deputy governor witu tutakimuwi ngamera atiriri muti mungikimenyanira ku na andu mamenyanagira wira-ini na riu mundu ndahetwo wira eretwo eterere na gutiri kundu angithie ona angithie igoti-ini angirwo kativa imwirite eterere o kinya muthenya uria akaheo wira twakiuga atiriri is very expensive for this country ni tutorona ati county government nyingi ciina biru nene muno irariha cia micara na ki twakiuga atiriri ako county government iugite ina mawaziri atandatu ri ni ikorwo iri na mawaziri atano waziri uyu umwe ri mucara ucio ni utwarwo uhoro wa utungata-ini wa muingi na deputy governor akorwo kuri kaundu karia ahingiria muingi twakio ona deputy president mitambo ya tinikira angikwira atiriri jega wabici ici tutirari uhoro wa wabici ici tondu wanjiru wa Karugu e wabici umuthi kana Ruto e wabici umuthi tondu rucio ni twakorwo twina deputy president yungi rucio ni nyeri ni gakorwo ina deputy governor ungi agakorwo akihingiria muingi kawira kariku koguo tutirari uhoro wa andu binafsi na nikio darega twarie ndeto icio cia Nyeri kana twarie ndeto icio cia kundu kungi tukauga atiri turore wabici tondu wabici ino ni ya gativa wabici ni heo wira wabici ni korwo iri na kaundu karia irahingiria muingi tondu mundu uyu ni ehitire na akiwa kirikaniro akiwa ni aritungataga muingi Kwa kahinda gaka Karo wabici ya deputy governor niri budget taru we wabici yaku ono kiuga andu kwenda twarĩrie cia Nyeri ni uri budget no tu gete wĩna ka budget wĩna ko kaundu ngĩka hihi o kagĩna kanini karĩa ũhetwo nĩ kativa kana nĩ kũrĩ ka budget ona kanini ona ndururu Michael nie jaragia na kihoto jiraga andu jiarĩirwo Nyarifo ngathie kanitha wĩtagwo wa Karuruanga ngarutwo na ngathie macira mathure tukarutwo kihoto na kwari uhoro wa ma wabici cia deputy governor itiri ona ndururu uria riu deputy governor mekaga riu tani ni njuka uku Nairobi ngaria na andu tawe Michael ngaria na andu aria angi tukacokaniria tuturu turia twina tuo ngoka tukakwira ukaundeithiriria wira uria ndiraruta watumia cancer tugathurima atumia cancer andu a wedime mwega mago kahamwe maga wikirira tuvesha handu kana makwira ni turi guteithagiriria kaundu kari uri koragwo ukiruta thiini wa county no itikoragwo iri mbeca cia county
ati deputy governor wakorwa ati wira ni ati besa ni heto deputy governor kana budget ika heo deputy governor na no kihoto office ya deputy governor kwa aga besa tondu nayo ndiri na wira ole ira higi ndwe besa irumagirira wira ni ukoki kwa mundu uyu ndahetwa wira ni kativa ri besa iragi ukagwika atia angikorwa kiri na budget yake no anyita ko ni kyotro igatiriri maundu ma no ginya marorwo na maroro ando matakurora matagwikira siasa theini maroro marore uhoro wa ginya uhoro wa county no ri iratangika na mishara na maundu maingi na ukoragwo ati county ni ikoragwo ikiheo besha no kaigwa out of that 90% besha ishirathi mishara mishara yo no irari hu andu ni ma ingikorwo inginyihanyihio tare wo gotora uga handu akokoro kwena CC komika na mugwaja makoro maria tatatu nigetha wiroyo portfolio ishi muheo ma deputy governor na tuhote kuhonokia mishare no dawasi gihe thibitari mavaravara mahote gwako na nigetha kinya waji ku aigwa gacama wa devolution ni gatho nyingi muno otugithina no aria sia oduwegi ugima wa mwiri na nitwini ukoretwo wi muhari wa mbere gukorwo ukinwirira na muno muno guthurima ona atumia maundu megi cancer jitikiria tu ohanini deputy governor tusoke tu omwena wa kwanyu county ya Nyeri niyo ya yohire oduwegi ogwitwo universal healthcare system na universal healthcare system mweno sio ne hanete te diete ikigwaga omuthenya hihi ndi kani mwana ni ile muri atongoria mwena wa Nyeri uria mungisoka musokereria system ino tondu ya launchiro kwanyu no muri amwe account iria si launchire universal healthcare system no drone kana ikiruta wira ne gatho muno Michael universal health coverage ni mutaratara ware hetwo theine wa agenda inya cia mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta o ari na riendekithia ria gukorwo akienda kuigwa ati mecie muno muno mecie ria mehinyiririku ndiroya gaburi kare mucie kana kagombe kare akara maheaga iria ekendia ati nigetha mbeca icio ithie thibitari mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga atiriri no ende gukorwa ati mundu wothe ni akuhota ku afford kuhota guthibitari arwara na kuhota kurigitwo tuhu na gukorwo kwina county nya iria icagurito cieke kindu gigwitwo research kana thuthuria wa mutaratara oyo na tugiuka Nyeri tukiandikithia andu nigetha tumenye atiriri theini wa Nyeri kwina andu aigana matangihota kwirihira ona mangirwo marihe NHIF ni andu aigana Nyeri matangihota kwirihira na nikio twathire tukiuragia andu ciuria na niweka wega ni kuhe kanya gaka tukiuria andu ciuria utumagira airtime ya mbeca cigana akuko ni uhota gutumira airtime ya mbeca ya ngiri imwe wiki imwe ri ungirwo rihe ka NHIF ga mana matano ni ukuhota nigetha tumenye atiriri akoni ni county ta ya Nyeri ri ina andu ngiri mana mugwanja out of ngiri andu ngiri mana mugwanja ri kuri andu ngiri igana rimwe matangihota kwirihira ona ungimera marihe NHIF nikio yetirwo research nikio twetagwo pilot county riu maumirira macio ni makirikirie kuoneka I think December na mutaratara ucio ni urokire urathira Rehu hali ya tuetereire na nituraririe na mutahi waka guwariri ya rari Nyeri, nituraririe na jirane ne muno ona niaririe shaka akirado wetodo niwe minister wogi mawamwere na ne uito ni wa Nyeri na nioe ruu orwado wa Nyeri uri ya ruhana na todo nituwa beririe kuiwasa moe wa UHC nio yete ni agu shoka dudu woku kodogo weto na irofi eti adu wake nigetha amenye uri ya mutaratarosio magenyita na hamwe na governor nigetha mudo o wothe uraigwa gacama wa UHC ndagatuika ati ni acokerera gukorwa ati ni aririhaga thibitari kana ni akuremererwo ni biru cia thibitari koguo njuge ati ni ndeto iraririo ni njuwe ni turaciaririe na minister mutahi wakagwe koguo andu a Nyeri mwiroreri wothe wa Nyeri ni tuwi hau hena gathina na ni njuwe hena gathina tondu riria wiritu ati urigitani ni tu ugacoka ukerwo angori hena ndurerwo uhoro ucio hena maundu matari clear na juge nituraririe na mutahi wakagwe na nitwetereire ndeto ciumane na iguru atwire ati mutaratara uyu uguthie na mbere uhana atia reke tuikare hau ciigi ugima wa mwiri mwihariirie atia mwita atongoria a mwena wa Nyeri undu wigie
kurwa na murimo wa COVID. Ne gatho muno jega tuge kinguki gikikira tukorire ne majega oro nawe droi gutire mundu urehariirie riu tare digere studio nawe tukiaraniria tukionanaga uthiu guthiu nikio mitambera irathie rimwe igekate ikagwo ko gutire mundu ngiuga tiriri ni turehariirie fio tondu na ithwe tutiro ni njugire jaragia ma tondu ni wega mundu kwaragia horo wa ma gutire mundu ngimwira ati ithwe ni turehariirie fio kurwa na kinguki tondu tutiro kinguki gikiguka iti adwothe tutiro yuka gitukore tuhanatia no uria twikite ta county ya Nyeri na governor mutahi wa kaigana yakirutite wira mwega na ni ageretie uhari angihota uhoro wa guthondeka kuria andu mangirwara mari aingi kuria mari komaga akone ni ICU igahota guthondekwa akone HDU ikahota akahota guthondeka uhari angihota tuge ni turathie na mbere o tugithikagiriria kinguki giki uria gigututwara o tugithikagiriria na ndo igana mararwara nigetha tukahota kuhurana nakio no gutire mundu ungikwira ati igana kwa igana ati tutureharirie na gutire mundu ugakua wa county itu no akorirwa akiaria ndeto cia maheni na dikwenda kwaria uhoro wa ndeto cia maheni ni tuge ni undu turathie na mbere o tukimenyaga kinguki giki na atia tukaiguate manasi gwitu takuria PGH ni manyitwo ni kinguki tukuri hindi ginya wording maturahingite ati tondu manasi aku ni matuika exposed magathi quarantine kogo ni maundu turathi owo tukirutaga oroka hora tuki adjustaga o tukigitagira mioyo ya andu aria tutumikagira na andu aria tutungatagira kogo andu ni maikare ogwo na ni turerwo kwina mitaratara iria twiritwo akwo ni kwaga kugeithania akwo ni kwaga kuonanaga andu aingi akone horo wa kwihumba karebeko ni tuthie na mbere na gwika maundu maria turerwo ni thirikari nigetha tuhote kwigitira tondu kwigitira there's a solution ni kwigitira ukinyetie ha uhoro wigie ni ukoretwo unyitanire na atumia muno mwena wa kwanyu uhoro muno wa guthurimo ndu wigie cancer ukinyetie ha ndeto ino gwa kahinda gaka ane gucokerie gatho muno jega na muci wa inoro wothe ni unyitirire muno na kumemerekia ndeto ici cia cancer tuge cancer ni nyingi muno na ni nyenda kuga cancer ni nyingi ona tutie nda kumianirira tondu no tumianirire andu maigwe guoya kana twenderia andu guoya na tutire ndo guo cancer ni nyingi muno theini wa Mount Kenya na twina maundu maingi tureka ni turera uguo mundeithagia ni turera andu metikire oritari mwe mwaka mundu akehotora guthie thibitari kwimenya na guthie thibitari guthie guthurimwo nigetho akone tatumia na ni turerwo cancer iria iratuhotereria muno tuhana tumia ni cancer ya nyondo na cancer cio ciari na tondu cancer ici irathimwo tuhu andu ni metikire guthie o kwihotora ritari mwe mwaka ugathie ugarorwo cancer ya nyondo na ni gucoka o kuri we jega mweri uyu uroka wa October ni gucoka guku studio ngigeria kuhuriria atumia gwetikire tuthie tutware nyondo citu cithurimwo na tuthie tuthurimwo cancer ya ciari na wathuri campaign ya kwandikoragwo iriyo ya atumia tondu na wathuri ni ahinyiririo muno ni muthiori na cancer cia nda ni nyingi muno theini wa Mount Kenya twagiwa atiri tondu cancer ici ni turacimenyari wa mbere ni ithwe gwetikira guthurimwo wa keri ni kuria thirikari uhoro wa ma agrovet ici cire kuo ukaiguaga ati kwetu tawa twaria njiraga andu ndathie kuu icagine kwari urimi uria wari wa tene wari wa chama ni twathia mugunda na ndari na kabanga kanini ndaneneha kabanga kanenaneneha tugathie tukorugira ria rita ria mbere na tugacoka tugathikirira waru urimi ucio ni wathirire ni undu atutawa turi kuo tuige andu mathia makagura tutawa tu ni turacoka tugathie tugaturia twakiuga atiriri andu ni macokerere urimi uria wari wa vata tutige guthaya ati tugege ati urimi wa dawa andu matige kuhura irio ciao dawa tondu ni mariria wahura irio ciao na kuri ari mimaugaga atiriri jega makoga ni twakwa kwa na family guri mafacirire na thumu wa mburi no icige cia thoko ngekira dawa icio ona itaramenyeka ihana atia we orare mokiugaga ati twaku twa muci umenye mwana waku ni arumagara athie handu mukawa na ni ma no aririria boga yo hure dawa na cancer ndiriaga muci gwaku twakiuga atiriri tondu no ithwe turari matuhana Mount Kenya ni turime urimi wa vata urimi wa kumenya ati irio icio no ni iririo ona ciaga kuriyo ni mwana waku ni iririo ni mwana wa mudugi tukoiga cancer ikwenda ihuranwo nayo na kinya mirimire itu na mirire itu
na ginya gwitikira guthie guthurimo tondu cancer ingenyitwo riria ritene ni hota ginya kuhona na mundu agacoka muturireini wake tukirikia hwaini wa muthi ciuria tu igire ciana arua wabere mwita deputy governors mukinyetie ha uhoro wa gucenjia wathoyu wa gutwika ati deputy governors makorwo makiheo kanya kanena nene tiga kali ari maheto gwa kaida gaka kali watu irona hatire kanya mwinako mukinyetie ha uhoro wa kugalura wathoyu negado muno Michael nituthiete owega juge na ni draigwa genete muno ni andu ni maranyitirira muno ni jigwete andu makihurira thimo makanjira we ni urari uhoro wa ma na ati andu aingi maragi uhoro wa ma mari kuingira uhoro wote tini ni tugukuona kihoto na tugetithwe turaruirira ma deputy governor maria magoka ma deputy president maria magoka na nigetha kinya o mundu wothe urarihwo ni mbeca cia muingi akorwo ari kaundu arahingiria muingi tuge ni twa kete memorandum na tukambe twarira kuri haji na timu ya BBI na magatuthikiriria na makono ria turoiga titherwo ni kihoto na makeda muno uhoro wa makeda muno uhoro wa riendekithia rito ya uhoro wa portfolio ni turathie na mbere na kumariria oda riri mara mishemania na mishemanio yao ya technical nigetha riria report ya mwisho eliuma tuigwe ati deputy governors na deputy president ni maheo kawira kare ya mari higagiria muingini twandikite memorandum na riu hau hage no turie muingi onaguo unyitanire na ithwe no na riendekithia riri rito ya andu aya ko mari wabici reke mari huo tondu ni marahingiria muingi oro kaundu Caroline Wajiro wa Karugu wajira we waragia ma na urereiro theinie wa kanitha kiuria giakwa kia muiso hwaini omuthi no mwaragia na governor waku na no reda no kwenda kurugama gitigea governor come 2022 Thank you. Jaragi uhoro wa ma no twaragia na governor wakwa ona riri mutai wakahwo yarare kuo ni turonanire ni twaranagiria angienda haria arenda ndimuteithiririe ni anjitaga na ni madigo wagwaga ekunjita ndimurutithie wira tawai wahete wa UHC ni twahotire kwandikithia andu magukinya o hakuhi andu girimana manana ni twaranagiria o ginya haria angienda twaranirie uhoro wa kurugama wa 2022 tugutigira ngai jega tondu tungiambiriria uhoro wa kurugama ni twathukia wira riu twina miaka iri twetereke hakwe 2 years kinya 2022 elections tungiambiriria uhoro wa uri ukarugama gitigiki kana uri utakarugama gitigiki ni tuguthukia wira na nie jitikiti ati muingi niguo ugaga niguo wendekithagia mundu uri amarenda arugame kuri andu magukamauga we arugama gitigiki tondu ni monete hinya wa hari okinyite tugetere mwananchi niwe uri na hinya niwe okera mundu hari akarugama no ukaka gaika nikahinda ka kuhingiria andu irekanero iria ciari kuo gaka nikahinda ka wira ni tugikiririe o wira na aria mataraheo tumaruwirire nigetha maheo wira muingi nigetha mbeca iria wajiku araruta cia igoti igakorwo kurika undu irahingiria wajiku Ni gatho muno. Asanti sana. Gasokia gatho muno na siuria ni nyinge muno waino omuthi. No ni tukwenda kwa bakumenya pio uria wewe tamuikariri gite wa kajo ya deputy governors. Ni maudu mariko mukoretwo mukienda gukorwo mukirugamia mwita kajo ya deputy governors. Na ni joe ni tugukorwo tugithie na mbere na direct ino theini wa Inoro FM kaida gatari kunene. No kwa riu asanti sana na tukauga ni gatho nyingi muno na ni tukenaga riria twagwita ugetikira gukorwo ukiaraniria na ithwe ni gatho asanti sana ni Caroline Karugu ni deputy governor wa kuma kuria Nyeri ni tukwaranagiria nake na ario deputy governor wa kuria musii wa Nyeri ni muikariri gite wa kanjo ya deputy governors marauga kahinda ni gakinyu onao makorwo makiheo wira muingaingi wa kahinda gaka wira wao no wabici na magikorwo metereire o uria marirwo ni magavana mao no makauga atiriri tuhei kanya ona ithue tuonie muingi uria tungihota gwika ngicago Michael Jega ni gatho nyingi muno no korwo hamwe na ithue hoine wao muthi mugirarie thayo na rucio rucini mukiumagara guthie kumatha Jehova Ngai arotwarana na inywe